Itũũra rĩrĩ rĩrĩa makĩria ma bamĩrĩ 5,000 metaga mũciĩ rĩu ti mũciĩ rĩngĩ, thutha wa bamĩrĩ 15 gũtigwo igĩetha ũikaro matũũra-inĩ mangĩ, nyũmba ciao ikĩihũra maĩ na kũmatiga matarĩ gwa gũikara. Aikari aya nĩ monanĩtie guoya wao wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, makiuga ciana ciao cirĩ ũgwati-inĩ kuona nĩ marahetũkĩra mahinda maritũ kwamũkĩra motungata ngũrani ta ũrigiti. Juu kwenye tutalala juu bado tunahofia mpaka hii maji inaweza ingia mpaka huku ndani kwa kijiji. Hii maji itatuletea magonjwa kwa sababu angalia watoto wetu wote hawa wanacheza kwa hii maji. Saizi vile maji imeingia kwa nyumba, chakula imeenda, mablanketi imeenda. Tuambie tutalala wapi serikali? Na kuona mbura ĩno nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kuongerereka, anyiti itemi a honge itiganĩte cia kũrigĩrĩria mĩtino nĩ mahoete aikari aya kwehera na gũcaria ũikaro matũũra-inĩ mangĩ o kamũira mbura ĩno ĩkĩte. Hii mvua ikiendelea ambayo tumeambiwa inanyesha huko juu Nyandarua, familia yote ama kijiji yote ya KCC inaweza kuwa flooded na maji. Mbura ĩno ĩrĩa nĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ nĩ igũtha inene kũrĩ aikari a KCC rĩu makĩũria thirikari kũmaigua na kũmahe ũteithio wa naihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.